Ni ishara rĩa President William Ruto kaunti-inĩ ya Murang'a kuria ekinyĩtie hamwe na kĩhĩri kĩa atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru nĩ itanya rĩa kuha mũingĩ wa gũkũ gũthiĩ na mbere kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza makĩria mageria-inĩ ma kũmatha itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani. Mimi nimefika hapa leo gĩkĩro-inĩ gĩkĩ bara ya mĩario yatwarĩrĩrio mũromo-inĩ wa ng'ethanĩri ya Ruto wa kĩũteti arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Ruto akĩgweta ng'ethanĩri yake ta andũ atukanĩre na matarĩ na ũmenyo o wothe wa ũrĩa mathĩna ma Kenya mangĩkinyio mũthia. Ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kuniita Kasongo. So hata mkiniita Kasongo, si mimi najenga barabara, si watoto mimi nasomesha, si kilimo nimepanga, si matibabu nimepanga. Mimi nawaambia hawa viongozi, nyinyi tafuteni sera ya kuja kuuza kwa wananchi. Wananchi wa Kenya ni watu wako na akili. Wanajua nani yako na mpango, nani hana mpango. Wanajua nani ni wa matusi, nani ni wa kazi. President Ruto oneka gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũkoretwo akĩgeta ta koigi wa kĩrĩma. Ruto akiuga ndarabatarania kũnyitwo guoko nĩ mũteti o wothe nĩguo ahote kururia tuco twa kĩrĩma. Rĩu akiuga ndũgũ nĩ makinya na ũguo nĩoĩ ũrĩa matirithanĩtie na ikaria gũkũ. Unajua kuna watu wanafikiria kwamba watanifanya matusi, waniletee makelele, sijui nini, ati wanitoe huku mlimani. Mimi nataka niwaambie hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Mimi sikubebwa nifike hapa mlimani. Mimi nilikuja hapa na nikatengeneza urafiki na watu wa mlima hii. Na tunajua ni kwa sababu gani tulitengeneza hiyo urafiki. Mimi si mgeni. Mimi niko nyumbani. Ati mimi niko nyumbani. Kuna mwingine anasema mimi ni mgeni. So mimi niko nyumbani. Nadurai kuidhania. Munasema ni tutam ama si tutam. Ndereti ya tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ Metumi na kaunti ingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Onayo ndĩnaga kwĩyumĩria, President Ruto akiuga wĩra wake nĩ wĩhotanĩire na nĩ ũreyarĩrĩria. Rĩu akiuga nĩ eharĩirie gũkanaigwo kĩgeri-inĩ kũringana na maũndũ marĩa eranĩire kũrĩ mũingĩ. Barabara ya kutoka hapa Kirigo kwenda Kagumoine, kwenda Gĩtũgi, kwenda Shoi mpaka Karugia. Hiyo barabara ameniambia itengenezwe na iwekwe lami. Mimi nimefika hapa na contractor wa kufanya hiyo barabara. Neguo. Na vile vile nimekuja kuwatangazia ya kwamba ile barabara pia ya Mau Mau. Hiyo barabara tumeweka pesa ya barabara ya Mau Mau zote bilioni 2 kuhakikisha ya kwamba barabara ya Mau Mau isisimame mpaka ikamilike. Atongoria arĩa mamwe na president matina rĩa maregu kwĩrĩra president ũnyiti mbaru wa kĩrĩma itĩna-inĩ rĩa kerĩ. Rĩu magĩtarĩria atĩ aikaria gũkũ nĩ monete umithio kumana na thirikari ya Kenya Kwanza na ũguo matieharĩirie kũinĩra ihũgota mũkore kĩronda o rĩrĩa thirikari ĩrĩa mathurire ĩrĩho kũmatinĩria na harĩa ĩnoreire. Nyinyi watu ya Mathioya andũ aitũ, munataka tufanye kazi ya barabara, masoko na mambo ya stima, ama mnataka siasa ya ujinga? Lakini wewe mwenyewe umepitisha hapa Murang'a bilioni 27, 27 billion Kenya shillings, ambaye inasimamia kazi ya ujenzi wa nyumba, affordable housing. Ile kazi huyu bana amefanya onale amange tukanelio mari yothe werosi andu acio matingihota. Marenda gutukura reri iguru, marenda kumukura reri iguru, neigana maretekera newe tugucokia keri. Ndini ya Kameme TV tũrakoni Bataru wa Mwangi.